Itũra-inĩ rĩa Njoga rĩa Gĩcero Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga mũciĩ-inĩ kwa Grace Muthoni Ndambĩri gũkirĩte kĩeha na ihoru, aikari magĩtũngwo nĩ ndeto ya kĩeha ya kũragwo gwake nĩ mũriũ wake ũrĩa mũnini Ephantus Kĩũra Ndambĩri, gĩko kĩrĩa kũrerĩkana kĩratabanirio mũthĩ wa ira. Kũringana na mũrũ wa nyina na mũtigairĩ Evans Makanga, aramũkĩrire ndũmĩrĩri mũthĩ wa ira kuma kũrĩ mũrũ wa nyina akĩmwĩra akarore Grace ahana atĩa, kuona ndaranyitĩkaga na thimũ, na akinya mũciĩ-inĩ ũyũ aratũngirwo nĩ aikari makiuma nyũmba-inĩ ĩno, mothiũ mao maihũrĩtwo nĩ kĩeha na kĩmako. Ndiroka ndonyete direct kwa my brother, ndatũngirwo nĩ mwĩrĩ wa mũtumia my brother akomete ku bathroom na ndarakĩrĩbo akora na ndũrarĩ ũngĩmuona ũthiũ mũndũ ũrĩa arakomete ndarakĩrĩ already ekũburũka. Na thutha wa kũingĩra nyũmba ĩno aratũngirwo nĩ mwĩrĩ wa mwarĩ wa nyina ũkomete thĩ bafu ũihũrĩtwo nĩ thakame, ũndũ ũrĩa ũronanagia aragũthĩtwo kĩongo. Mbeca amwĩtagia akĩmwĩra ndĩ nacio, akĩmwĩra akwa ndũkũmba niĩ no aba nyũmba ĩno no maguta no ciringi 50 maguta ma 15 ngwaca bebie no curu cuthire ndana thurita na karete akizura kuga ne kugera ngero. Eliud Makanga nĩ mũrũ wa nyina na mũtigairĩ, na aratarĩria marekwĩra gĩko gĩkĩ gĩtabanĩtio nĩ mũriũ wa mũtigairĩ, kuona nĩ arakoretwo akĩmũrutĩra mũkana na nĩ erĩga gũcina nyũmba akĩenda kũmũraga, agĩikio ngono na kũhingĩrwo njera-inĩ ya Gathigiriri na gũcoka kũrekererio ciumia 2 hĩtũku. Mwana ũyũ witũ nĩ ka aratonyania na cult ya mũthemba, na tũra suspect kati cia maũndũ acu arerĩte nĩ andũ acio nĩ mwarakia kũbingia rastĩrĩ nũndũ wa gwita a relative and also a parent nĩguo abingie maũndũ arĩa mao nĩguo erwe kĩrĩa rĩo. Famĩlĩ ĩno nĩ yũkĩrĩire maabitha borithi a ceceni ya Fathers makiuga riboti ĩrĩa maheanire ĩgiĩ mwana wa waikio ngono tiyo yatwarirwo igoti-inĩ, ũndũ ũrĩa wanyihirie kĩoho gĩake mũgarũ na ũrĩa warĩ wendi wao, kuona mendaga oho mĩaka mĩingĩ nĩguo acenjie mĩtugo. Tũngĩrona na mami wao na ugaga atĩrĩrĩ, ona kũrĩ mũndũ no obwe maica nĩ wega nũndũ arĩa akoretwo na threat kabinda karaca karĩa kangĩbota gwe nĩgetha athome kana one kweri maũndũ acio ndekaga matiagĩrĩ thĩinĩ wa family. Mwena-inĩ wake OCPD wa Mwea Daniel Kitavi nĩ ekĩrĩte ndeto ĩno mũkonde, akiuga no marethana na mwĩkũĩrwo o rĩrĩ mwĩrĩ wa mũtigairĩ ũtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya gĩbugi wetereire gũtabanĩrio thuthuria. Huyo kijana kwa majina anaitwa Ephantus Kĩũra, na wakati alipofanya hicho kitendo aliweza kuepa, but police are on hot pursuit na tunamtafuta na akishikwa atakuja kupelekwa kotini. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Gĩcero Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.